Karibu sana mwiroreri wa Gikaro na Wambui oro hamwe na Victoria Waititu na umuthi turi nja-ini cia kanitha wikire ta JCM International Church na twagithie twagicemania na mundu ugwitwo Kagema Muraya ithui ni umuonangite na ringi ni umui na ni akoretwo ahithite muno ambe atugeithie atwire kuhana atia kwega muno ni ndire kuona ndire na kauru ndona Ngai no amenyereire wega biu thengi wa Ngai na ni wahorera kuri uguo mwena wa online ri tukoretwo tukiona ukiruta biacara hapa kule na bawire mwiroreri ri ni biacara iriku uranjirie kana ukoretwo ukiruta nyendagia indo cia household na beddings icio ni ta duvet na indo ciothe cia nyumba mathaburi ma nani sticks na duvet na kindu giothe kia nyumba ungienda deco ni nyendagia. Muthenya wa umuthi ni wagikinyia kanitha-ini wa JCM kuri na kindu gigwitwo medical camp hihi ri we ukite ni undu wa gitumi kiriku? Njukite tondu ngoragwo rona ni ndi wa Sympathy Heart Foundation na ni nyendete kundu kwina ciiko cia tha uguo ingĩigua kundu guothe kwina ciiko cia tha irekika ni nyendete ona ni gutuika frontier nigetha ona ni ndeithĩrĩrie harĩa ingĩhota. Riu ri kurathimwo mirimu itigarite ni kwathimwo magego ndigwa kwathimwo sukari we urenda kurorwo gwikwo check up yako? Timu ĩrĩa muno irani invitĩte ri iretwo Sama twendagia indo mendagia equipment cia medical mundu urabatara scratches mundu urabatara irekathia indo icio ciothe cia medical cia mundu kana ungikorwo wina murwaru uratungata icio na kana mathibitari makagura indo cia medical kuu. Lately online ni gukoretwo na kana mundu gwitwo Karangu Muraya your brother ni akoretwo akingĩrĩrwo muno makiria especially maundu megiĩ charity ni maundu ma guteithia andu mari na mathina matiganite. Ndiũĩ kana ni wonete thabari icio hihi? Ni ndicionete muno na mbere ri by the way ndironaga andu aingĩ makĩnjũria niki ukirite uguo squeezy kai mwina bara na brother yaku ndurarĩrĩria na no nyende gucokeria haha njuge ati ni ndicionete na oria cianingaga mbere na oria cianjiguithagia mbere ri the same noguo ciranjiguithia no he kiugo mami anjĩrire akĩnjĩra ciana ciakwa ndicirerete na ũhoro wa kwĩrũagĩrĩra bara cioka ni nyendaga mundu ekire uguo umenye maundu ma mothe nionaga no agia na mundu kumumenyithia na akamwira umuthi kurathio umuthi kuhana uu mbere ingiacokirie na marakara hena mundu guthii akamwira kwa kuhuritwo Kagema nake athie era andu akahurira akanjira riu niki ureka niki kiratuma wirũĩrĩre Ngai ndangiona mweke wa gukurũĩrĩra ungiambĩrĩria bara riu ni riu kiria njikaga riu njira mami anjũria ndimwiraga nitũmbiorwo na mahoya bara ino ni kuhituka na ninyonete mahoya makiruta wira narua muno ngekoraga twambĩrĩria kwĩdefend na kwĩrũĩrĩra ri kaundu kau gagĩkaga wrong no ri hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mahoya ri kaundu kau gatikaga no karũhuho gakahĩtũka. Oguo na njĩra nguhĩ we ndũrĩrũgamaga gũtetera kũmũtetera kana gũgĩcokia kũmũtetera ni ndĩramũtetera no rĩu muno ri kũmũtetera ni ndĩramũtetera tondu ni reke ngĩkwĩre okorwo ndũĩ ni nĩngeragira message nyingĩ muno cia andũ ndeithia ũrĩa ingĩ Karangu hihi agakorwo athiĩte harĩ we akamwĩra nĩ ngũkwĩra kana akamwĩra ndina raini nene na ndona nafasi ni ngukuhe ndu ucio akaga kuiganira agoka harĩ niĩ nake akambĩrĩrio kunisukuma na ngekoraga atirĩrĩ ti theru tondu no akunjĩra niĩ schedule yakwa nĩ nditũ muno nĩ tondu wa mawĩra makwa na maũndũ mangĩ rĩu agekoraga nake no mũritũhĩre tondu ti andũ othe angĩhota gũkinyĩra na angĩhota gũteithia ũguo niĩ nĩ njũĩ message iria nyingĩ cingoraga thimũ-inĩ ũguo nĩ ũmenyaga ateithĩtie mũndũ ũmwe nĩ njiguaga ona nĩ hũthĩirwo nĩ mũrigo tondu aingĩ ona nĩ mageragĩra harĩ ni na tũkamũkinyĩra na agateithio. Ni tuonete waruta rwĩmbo na ndiũĩ thikũ ici ndũinaga tutirona ũkĩrwo push ti challenges ka wa give it up na wĩini? Challenges nĩ nyingĩ cikoraga mũndũ
na ũhũthũ wa mũndũ reke Gĩkũyũ ũkoragwo ũrĩ ũmũkuhĩrĩirie mũno kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũcio hihi ahande rĩ nĩ ũrĩa andũ mekũmũ-support. Ndagereire challenge nyingĩ andũ makĩnjĩra that's not your call, mũgambo ũcio ti wa kũrora hanini, ndũrĩ mwĩte wethiĩ uinĩre TikTok aga challenge cia andũ inaga ciene no nĩ njiguĩte advice cia andũ na ngauga ndigwĩka ũrĩa andũ arĩa negativity, ndikoya negativity, koya positive na ĩyo nĩyo ĩkũ-drive, ũguo ndĩ ready nĩ gũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio. Does it mean ũkĩrĩ na rwĩmbo rĩngĩ ũtungĩte kana rĩngĩ ũrekondete kana rwĩmbo coming soon? Coming soon, tondũ already nĩ recorded, no already nĩ nyandĩkĩte na rĩu ngũthiĩ njĩke recording nĩgetha rĩu njoke ndĩrũrekererie. Kũrĩa mũtambo-inĩ wa TikTok Kagema wokĩte na mũhumo mũnene mũno makĩria tondũ nginya nĩ tuona andũ magĩka video cia gũkũ imitate ũrĩa waragia na soprano. What is happening? Acha nikwambie nĩ kwĩ maũndũ iterĩgagĩrĩra nĩ mekũnjũka na ũritũ ũngĩ mũru, tondũ nĩ wĩkoraga rĩu ũgekoraga atĩrĩrĩ challenges imwe rĩ wĩ ta mũndũ nĩ iraremwo nĩ gwĩka atĩ, nĩ ũraremwo nĩ gũciĩ handũ, no niĩ ndĩrĩ o kuo, the funny me ndĩrĩ o kuo no ndirĩ na kaũru. Nĩ ũgũcokereria rĩngĩ content cia TikTok? Very soon. Koguo tũgĩgweterere mũndũ nĩ eheaga break, nĩ mũndũ nĩ eheaga break thutha kahinda kanini agacokereria. Rĩu nĩ ndĩracokereria na mũrurumo na hinya mũno. Ũngĩũrio nĩ kĩĩ wendete mũno gũkorwo ũrĩ brother ya mũndũ ũgĩtwo Karangu Mũraya? What are you proud of? Kĩrĩa niĩ nyendete mũno gũkorwo ndĩ brother ya Karangu Mũraya rĩ ti kĩrĩa andũ mangĩciria, no nĩ ũrĩa Ngai amũtuĩte. Niĩ nĩ nyendete mũno tondũ niĩ nĩ ndakeneire Ngai, tondũ niĩ na gũkorwo ndĩ mũnini nĩ ndacamire challenges na mathĩna marĩa marĩ mũciĩ witũ, ũguo atonga already kana Ngai amũrathima niĩ already ndĩ mũgima na ngĩonaga, ũguo ũrĩa transformation ĩyo ya Ngai gũtũma kũmũhũthĩra kũgarũra mũciĩ witũ rĩ nĩ tũmaga njĩre Ngai nĩ wega, tondũ tiga nĩ ũrĩa Ngai amũhũthĩrire niĩ njoraga mbica na ngona o harĩa twarĩ hau noho tũngĩrĩ, nĩ ndigagwo nĩ ha tũngĩkinyũkĩtie tondũ nĩ tũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno na tũtiakinyũkĩtie, no nĩ tondũ ũrĩa Ngai amwambararirie rĩ agĩtuĩka kĩrathimo nginya ona harĩ ithuĩ. Ngwenda ũheane social media handles ciaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda non-sticks kana desserts, nduge maũndũ macio mothe na ũcoke ũgĩtũhe namba yaku ya Thank you na njuge nawe Ngai akũrathime nĩkũhe platform ĩno na andũ mathiĩ na mbere na gũ-subscribe. Ndĩhũthagĩra token na nĩ free no kũhutia tu. Niĩ kwa marĩtwa kũrĩa kana Facebook ũkũngora Kagema Mũraya, TikTok no Kagema Mũraya na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0719 219 012. Alright. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkũgutha no wethĩgĩra gũka. Thiĩ na mbere gũ-subscribe kũu gwa Gĩikaro na Wambui oro hamwe na Victoria Waititu. Niĩ njĩtagwo Wambui wa